Na tukianjĩrĩria ngĩkũririkania atĩ no ũkĩnyitanĩre naniĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Wakĩhiũka gwa Facebook nĩ @MũthingiTV, ona ũngĩkĩhiũka nginya kũrĩa kwa Instagram ona Twitter tũkĩrĩ okuo, na ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @MũrugiJob, watũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩngũgĩkorwo ngĩmĩamũkĩra na nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra oro harĩa ũragĩtwĩrorera. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩanjie na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Professor Kithure Kindiki nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia mbere ya mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũgĩ ũrĩa ũrakĩrekereirio mũthĩ wa ira nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa gũkorwo agĩcokia ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ. Atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩu wona ciĩhanda thaa 8:30, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra uge wakerekeirio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa a minister gũkorwo magĩkinyagia mbere ya kana mbere ya mbunge gũkorwo magĩcokia ciũria itiganĩte. Mwandĩki witũ T Kariuki wa Ndweti nĩ ũragĩtwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. We are going to agree with them how the people's representatives elected as members of parliament and senators are going to work with us so that it can be possible for members of this administration, cabinet secretaries, to go before parliament and explain our plan and prosecute our agenda and answer to the people's representatives. Thutha wa President William Ruto rĩra atĩ ndundu ya maminista nĩ ĩrĩheagwo kamweke ga gwĩkinyia mbere ya cikaro cia bunge itemi-inĩ rĩa gũcokia ciũria, ũndũ ũyũ rĩu nĩwonekanĩte gũkinyanĩra. Administration is as good as the checks and balances that exist. Wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, cikaro-inĩ cia bunge nene nĩ iracokereirie. Rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani Ichung'wa nĩ atarĩirie atĩ wa mbere gwĩkinyia mbere ya bunge ĩno nĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. That pursuant to Standing Order 42A6B, the first Cabinet Secretary to appear in plenary on the afternoon sitting of Wednesday, 12 April 2023, that is tomorrow afternoon, will be Cabinet Secretary for Interior and National Administration, the Honorable Professor Kithure Kindiki. Aminista aya matanyĩtwo gũkorwo magĩikio gabirũ wĩra-inĩ wao ta ũrĩa President William Ruto akoretwo akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ matinogoma na makĩria wĩra-inĩ wao. We are ready to subject ourselves to accountability. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ nĩ wonanĩtie atĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ũtongoretie harĩ ũruti wa wĩra na makĩria harĩ mũingĩ sekta-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokereria thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley yonekanĩte kũnyitithio thing'a o gwakĩa thengia ya makũmbĩ marĩa ĩthiĩte na mbere na gũtũngana namo. Kindiki anekinyia mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate o agĩikio gabirũ ya ũmũthĩ agĩtanywo mbere ya mbunge nene ya gĩbũrũri. As shown in today's order paper, he will be responding to the following questions. One, question 74 of 2023 by the Honorable Martha Wangari, MP, Gilgil constituency, on the shortage of birth registration materials, also known as B1 forms, in the country. Andũ ya Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Kariũki wa Ndwati. Nĩ riboti njega makĩria ya mwandĩki Tũti Kariũki wa Ndwati, na nĩ riboti tũgũgĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo na tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ marĩkũ hihi ria mbunge-inĩ ĩyo ya gĩbũrũri igũrũ rĩgiĩ minista ũcio gũkorwo agĩkinyia mbere ya mbunge ĩyo. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Turukana, nĩ atĩ ciĩko cia matharĩkĩra ma itoi mwena wa matũra ma rũgongo rwa Rift Valley tigũgĩthiraga ciatĩra, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrĩa kĩragĩtũngirio athii mwena kana athii barabara-inĩ ya kuma Kitale gũthiĩ Lodwar, kũrĩa maragĩkorirwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ maragĩthaĩte na matharaita. Kũringana na arĩa mahonokete kana mahonokete itharĩkĩra rĩrĩ, maugĩte atĩ maragĩtharĩkĩirwo nĩ andũ maragĩkoretwo methaĩte. Rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene gũkorwo ĩgĩthingatithia ũgitĩri mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgacĩrithia thayũ, na ĩno nĩyo riboti ĩyo. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ ma rũgongo rwa Rift Valley no ithiĩte na mbere gũtuĩka mũigua wĩ ruo kũrĩ aikari a mwena ũyũ, aingĩ magĩikara na maithori kũrũmĩrĩra endwa ao gũtigwo makuĩte kana makĩhonia nguraro cia matharĩkĩra ma itoi cia ũici wa mahiũ. Kwa kisa ambaye leo Tumeisikia. Nilisikia kisa imefanyika leo moja ambaye huyu ndugu yangu anaitwa Mohamed, tulisikia alishutiwa. Gĩko kĩa ica ikuhĩ na kĩrĩa gĩtabanĩtio mũhaka-inĩ wa kaunti ya Turkana na Pokot ya ithũĩro gĩgĩtiga mũtumia ũmwe akuĩte na angĩ erĩ kũgurara ũru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi barabara-inĩ ya gũthiĩ taũni ya Lodwar itũũra-inĩ rĩa Nadapal. Kwa majina ni Simon Ng'ang'a. Nilikuwa natoka Kitale na kuja Lodwar. Kufika Kainuku nikakuja fika, nilikuwa na approach Kakong na watu wakatokelezea kando kama watu ine hivi, alafu wengine tena walikuwa wanafuata nyuma. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Lodwar nĩwe Joseph Epen, augĩte maramũkĩrire andũ aya na arĩa maratharĩkĩirwo nĩ itoi na kũrĩa ũmwe nĩ abithaa wa thirikari ya kaunti ĩno ya Turkana. And today we have two cases of a banditry attack along the highway where bandits actually attacked a truck. One of the injured persons is a county staff. Gũkĩrĩ ũguo, augĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko ici ikĩhanĩka o gwakia, ũndũ ũrĩa wonekete gwĩkĩrĩra nganja mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtabanio nĩ mbũtũ cia ũhangĩri nĩguo kũhĩtana na itoi ici mwena ũyũ, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene gũthingatithia ũgitĩri mwena ũyũ. Every day, or rather every week, a week will not go by without us actually encountering two cases of gunshot wounds. Tunaomba serikali kuu kama inaweza itusaidie usalama barabarani. Tũgũkĩhoka atĩ mũingĩ ũcio wa kaunti ya Turkana nĩ ũgũkorwo ũkĩrorerwo thĩna wao na ũgitĩri gũkorwo ũkĩgacĩrithio mwena ũcio. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Nyanza, na nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya arigitani gũkũ kaunti ya Nyanza, nĩwe kana nĩwe ndagĩtarĩ Onyango Ndonga, nĩ augĩte atĩ kana ũrĩa makĩkoretwo magĩthiĩ maigĩte mĩro thĩ no magũthiĩ na mbere ũkĩmĩiga thengia wa thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Anyang' Nyong'o kuga atĩ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mĩcara yao ica ikuhĩ. Maugĩte atĩ matikoretwo mamũkĩrĩte mĩcara yao kahinda-inĩ ka mĩeri 2, na maya mokĩte rĩrĩ gũgĩkoretwo na wagagu na makĩria honge-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra mĩcara ya aruti wĩra gũgĩkorwo ĩgĩcerithĩirio. Na ĩno nĩyo riboti kuma kaunti ya Nyanza. So our strike continues as we engage more with the county government of Kisumu to see a way in which we can sort out this problem and prevent it from recurring in future, even if it means referring healthcare workers back to national government. We do not understand why there are counties that can pay their workers on time, and us, we have to beg on the 29th of the next month to be paid dues of the previous month. By the time we were going for the meeting in the morning, members had not received their February and March pay. We are already 11 days into March, and we are even worried that maybe we might not also be paid for April, sorry. We're already 11 days into April, and we are now afraid that we are even going to be behind by 3 months. This needs to stop. We need to find a solution, a lasting solution to this. And we are offering ourselves to go back to national government because our welfare was taken care of. Right now we look like orphans in our own counties. Na tũgĩtigane na riboti ona rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhũgũkĩre riboti ĩngĩ ĩgiĩ ũteti kana ciama cia kĩũteti, na nĩ atĩ kĩama kĩa Movement for Democracy and Growth nĩkĩo MDG, na kĩrĩa gĩkĩrĩ rungu rwa Kenya Kwanza, oro ũndũ ũmwe na ciama ingĩ nĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo makĩandĩkithia werũ amemba kana amemba ciama-inĩ ciao, na makĩria kũrĩa gũgĩkoragwo gũkĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ ngwatanĩro ya kana ya ODM. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na mũmbunge kana mũjumbe wa gũthukio na ũrĩa ũragĩtabarĩra mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe Joseph Olale, augĩte atĩ magĩtanyĩte gũkorwo makĩandĩkithia amemba makĩria ma 10,000 na makĩria icigo-inĩ iria ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩkoragwo na uge makĩria. Mwandĩki tũti Kamau Wacege nĩwe ũkĩrĩ na riboti ĩno makĩria. In waiting. Ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cianjĩtie ihenya rĩa kwandĩkithia amemba erũ ciama-inĩ ciao. Gũkũ kĩama kĩa Movement for Democracy and Growth nĩkĩo MDG na kĩama kĩa UDA ikĩonekana gũteng'erania kwĩmathĩra amemba erũ icigo-inĩ iria ikoragwo ihiũkĩtio nĩ kĩama kĩa ODM. Hĩndĩ ya kũrugũria wandĩkithia ũyũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ugenya, Joseph Olale na ũrĩa nĩ mũjumbe wa gũthukio na mũmemba wa kĩama kĩa MDG augĩte maratanya kwandĩkithia amemba 10,000. Honorable Joseph Olale, nominated MCA on behalf of MDG party. Today we are very happy as members of MDG. We are launching a massive grassroots registration for MDG party membership in Kenya. We are targeting a population of 10,000 in this constituency to the minimum. Olale ningĩ ongereire kuga atĩ marĩkia kwandĩkithia andũ Ugenya nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kwandĩkithania bũrũri mũgima, akiuga atĩ mena mwĩhoko atĩ kũgerera mũtongoria wa kĩama kĩu nĩwe David Ochieng ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Kwanza gĩcigo kĩa Nyanza nĩ gĩkũgunĩka makĩria. We'll embark on countrywide registration from our neighboring constituencies, our Luo Nyanza counties, western counties, and probably even in this coastal region, so that we are very sure and determined that through the leadership of Honorable David Ochieng and this government of Kenya Kwanza, the Luo Nyanza are going to get liberation of multi-party democracy, which is the core reason why most of Luo leaders have been fighting for, so that we have a multi-party democracy in Nyanza, a person, you belong to a party of your choice, a party you want, so that we get variety of leaders because we have several parties. Mwena-inĩ wake Sylvester Waya orĩtie aikari a Nyanza kũnyitanĩra hamwe matekũrora mĩthingi ya kĩũteti nĩguo gũtigĩrĩra gĩcigo kĩao nĩ kĩagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Naomba hii mambo ya development tukue pamoja kama watu wa hatutaki kukaa ati watu wa ODM wanakaa kando, watu wa MDG wanakaa kando. Sisi wakaji wa Ugenya tunataka kwa hii mambo ya development tukue kama kitu kimoja. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Kamau wa Chege. Ĩyo nĩ riboti ya mwandĩki tuti Kamau wa Chege. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩhũgũkĩre kana riboti ĩngĩ ya kĩhana nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4 cukuru-inĩ wa Nyambisia gũkũ nĩ kaunti ya Gĩthii aragĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra we gũgĩkorwo agĩtũngio tharĩkĩra kana kũhũrwo nĩ mwarimũ, na kũrĩa aragĩkorirwo akĩgurario ciĩga ciake cia thiri. Kũrerĩkana atĩ ngurutano ĩno ĩrakĩanjĩrĩirie rĩrĩa mũrutwo ũyũ aragĩkorirwo akĩaga kũigua watho wa mwarimũ. Kũringana na ithimi cia rigitari ciugĩte atĩ nĩ aragĩkoretwo atihangĩtio ũru, na ũguo gũkorwo kana gũcũngĩrĩra we gũkorwo agĩkomio thibitarĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti makĩria. So this is a case of a 19-year-old high school form 4 student who was punished. The type of punishment appeared to be extreme, and it resulted into injury to the testis, the left side. Surgeon's report indicates severe, but the testis is viable. So maybe what we can plead to the teachers is that they involve parents in cases they can't handle to avoid such occurrences, and also parents to collaborate with teachers to ensure that appropriate disciplinary measures are taken to avoid having such extreme medical conditions caused by inappropriate disciplinary measures taken by teachers. It says there is complete damage to the testis, and it, in some cases it might be irreversible. So for this patient it was reversible, and the intervention was done in time, and the left testis was conserved. So the repair was done, and we expect the boy to be having a viable testis and able to get a child later on in life. Na nĩ ndeto ya kĩhana tũgũkĩhoka atĩ honge cia ũgitĩri kana honge cia ũthuthuria nĩ magũkorwo magĩkinya makinya kana makinya marũmu itemi-inĩ rĩa gũkorwo kĩhoto kĩa mũrutwo ũcio gũkorwo gĩkĩoneka. Riboti ĩyo kuma kaunti ya Gĩthii nĩyo ĩragĩtũhe kanya tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no ĩndĩ ngĩkũririkania atĩ no ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kĩhiũka kwa Facebook nĩ @Mũthingi TV, na ũngĩkĩhũthĩra na WhatsApp namba nĩyo 0706847247 nĩ ũgũkorwo kana wandũmĩra ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩmĩamũkĩra. No ĩndĩ njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩtegetũra mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ tũracokereria. Umecheza mara ngapi Loto? Mara moja. Moja. One. Na ukashinda. Wa! Ulishinda pesa ngapi kwenye Loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze Loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii Loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Siyo ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na nĩ tũgĩthiĩte na mbere oro wega, kĩnjĩtĩkĩrie ngĩgĩkorwo ngĩkwamũkĩra oro rĩngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie gũkũ kwa Mũthingi TV mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ kaunti ya Nairobi, na nĩ atĩ rĩrĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu mathiĩte na mbere kwĩhinga mweri-inĩ ũyũ mũtheru wa Ramadhan. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na athiti ake nĩ marakĩnyitanĩire igongona-inĩ rĩa kwĩhingũra mũthĩ wa ira. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ arakĩranĩire gũkorwo akĩnyitĩrĩra ahũri biacara na makĩria a mwena wa Isili, na kuona atĩ nĩ magĩkoretwo makĩnyitĩrĩire ũtonga wa Nairobi na njĩra nene. Oho nĩ arakĩranĩire atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ndĩgũkorwo ĩgĩcokereria, kuona atĩ nĩ magĩkorwo na mĩario na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. No na gũkĩrĩ mwena-inĩ wake, mũnini wake nĩwe Rigathi Gachagua nĩ arakĩranĩire kũgitĩrwo kwa biacara cia onjoria kũngĩgĩkinyanĩria atĩ mĩrũrũngano nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria. Mwandĩki Tũti Kamau Wacege nĩwe ũragĩtũhe riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria angĩ nĩ maranyitanĩire na etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhingũra kĩonereria kĩa mweri mũtheru wa Ramadhan. Akĩaria na etĩkia aya, Ruto augĩte makinyĩte hau nĩ ũndũ wa mahoya, na koguo rĩrĩa mona kamweke ga kũhoya matirĩaga marĩgu, gũkũ akĩũria etĩkia aya magĩe na wĩtĩkio rĩrĩa marahoya, kuona tũtungataga Ngai ũmwe. Wengine wetu tumefika mahali tumefika kwa sababu ya maombi, na tunajua umuhimu na maana ya maombi. So kila tukipata nafasi ya maombi, hiyo ni nafasi ya muhimu sana. And I want to encourage you as the Muslim community to do what you're doing, because the God you serve is the God we all serve, na ni Mungu mmoja. Ningĩ Ruto nĩ acokeirie ngatho ahũri a biacara a Isiri nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũtonga wa mũciĩ wa Nairobi na njĩra nene, kuona nginya nĩ marĩhaga magoti ũrĩa magĩrĩirwo, gũkũ akĩranĩra thirikari yake nĩ ĩkũmanyitĩrĩra, kũrĩa ningĩ eranĩire nĩ mekũrutithania wĩra hamwe na ahũri biacara aya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marahũra ũtonga wa bũrũri. District business community are very committed business people. They are the engine of the economy of our city. And you pay your taxes, and you pay your service charge, and you pay whatever it is, and you support millions, you support jobs, you support our economy. I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure that you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city. Gũkĩrĩ ũguo, ũteti ndũnaga gũkungio, President Ruto akĩĩranĩra atĩ mĩrũrũngano ndĩgũthiĩ na mbere kuona nĩ mekũgĩa na mĩario na mwahũ wa mũng'ethanĩro na kĩhonia nĩ gĩkuoneka. O ningĩ Ruto augĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bunjo bũrũri-inĩ, tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na biacara nĩ irũgamaga. Hakikishie Mungu ametusaidia. Hiyo maneno sasa tumekomesha, tumesema mambo yote tupeleke wapi? Kule bunge, watu waende wazungumze huko, Na tukubaliane tuweze kupeleka mambo yetu mbele, tuache fujo, tuache vita, tuendelee kama watu wa Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, in an environment of violence and chaos, business gets affected, development gets undermined. Mwena-inĩ wake, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua augĩte nĩ makagitĩra biacara cia andũ mwena wa Eastleigh hamwe na gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi angĩkorwo mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ ũgacokereria mĩrũrũngano. Kwa niaba ya rais, kama watarudi vile wanatisha, hakuna hata kamoja katakanyanga Eastleigh ama town, kwa sababu Eastleigh is an important hub of our business and is a serious player of our economy, and we have a responsibility as government to protect business, and our work is to make sure we expand business and create the right environment. So I want to assure on behalf of my boss, the Eastleigh community, please do your business in peace and expand. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Kamau wa Chege. Negative political Kĩhiũke nginya kaunti ya Bungoma na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Bungoma, ũnyitanĩri na arimũ anene oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo, nĩ mekĩrĩire kana nĩ marĩire mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia gĩthomo na makĩria harĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Makĩaria marĩ cukuru-inĩ ũmwe, nĩ magĩcakaĩte gũgĩkorwo na kwaga kana wagi wa waragania harĩ wamũrani wa arĩa magĩbatarĩte kĩgĩna gĩkĩ, na ĩno nĩyo riboti ĩyo. So this morning and part of this afternoon, we have been holding a stakeholder meeting on education. With me were principals of our schools who are beneficiaries of the scholarship and bursaries, KNUT officials, KUPPET, and all other stakeholders in the education sector. We were here to discuss matters concerning scholarship and bursary, which has been a thorny issue in this county, given that the number of students who are put on scholarship were way beyond our budget, and therefore the schools have really struggled to keep the students in school. And I really want to thank the principals for operating under very difficult circumstances. Out of our discussion, we realized that the county government owes the schools around 150 million. This is being harmonized. We are also going to try our level best to see how we can reduce the arrears. But to start with, I want to confirm to our parents that we have agreed that the students in Form 3 and 4 who are on scholarship and are not going to be interfered with, except those whose parents have voluntarily pulled out because they are able. We have also asked our principals to assist in identifying the needy students, because we realize that during the revetting, some students, deserving students, who were inadvertently removed or were deliberately removed by those who are doing the vetting. So the principals have agreed, and members of KNUT and KUPPET, to assist in ensuring that we get only those who are deserving, who are bright but from vulnerable families, starting with orphans, those with single mothers, then those with both mothers. We have 70 million has been approved, and this money is going to be released to the schools between the Form 3s and Form 4s, then Form 2s, who are the greatest number, and then also VCTs and the rest. Tigane na icio na rĩu tũkĩhiũke nginya kaunti ya Naikuru, na nĩ atĩ rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri wa mũingĩ kana nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamia bamĩrĩ iria cigĩkoretwo ikĩũrũra mataũni-inĩ na makĩria mĩciĩ-inĩ ya ciana nginyanagia bamĩrĩ-inĩ cia matũũra-inĩ. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩragĩtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naikuru, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ, nĩwe Mary Wambui, augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magĩkoretwo makĩgomera na njĩra nene, makĩria mĩciĩ ya ciana kana mĩciĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata ciana. Oho nĩ augĩte atĩ kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 50 nĩ cikĩigĩtwo keheri-inĩ gũteithĩrĩria mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mwandĩki tũti Wanjirũ wa Maina nĩwe ũkĩrĩ na riboti ĩno. The increase of street children in the streets. Ministry ya gũthaitĩra ũgitĩri wa mũingĩ mahũrĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Naikuru igũrũ rĩgiĩ kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũthamia bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ kuma mĩciĩ-inĩ ya ciana nginyagia kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ ministry-inĩ ĩno Mary Wambui nĩaugĩte atĩ kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa bamĩrĩ ici cigeragĩra, mwĩhoko wao mũnene nĩ kũrehe gĩkeno kũrĩ bamĩrĩ ici na gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao ndĩrĩ hatĩka-inĩ. We used to get a problem because sometimes you can see a parent have got clothes at home and the street believe they are not to be happy. She or he can go outside to be the street. Because of the property, which is a big challenge in this country now, and when people, there was no rain, there was no food. You can see so many street families outside there begging. And we don't want to have our family to be outside there, sleeping to the cold. The government don't want to see the people in the street. They are helping us. So we used to have the partners. When we collect the children from the street, we used to try to fund them with the little money we have. But we want to know, we want to have more funds because the money we are given is not enough. Mwena-inĩ wake Caroline Towet nĩaugĩte atĩ nĩmanyitanĩire na anyiti itemi honge-inĩ ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ nĩciacokio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. These institutions are all over the country, almost 47 counties in Kenya. And the purpose of this capacity building is to enhance capacities of this partner institution, the personnel in this institution, so as to be able to undertake the programs that deal with rehabilitation of street families. Mamwe ma mathĩna marĩa magomagĩra ciana ici nĩ ta kwĩnyarara, kũmenwo hamwe na kwaga kwĩĩtĩkĩra, no ministry ĩno nĩ ĩharĩirie gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra ciana ici. The things is that we try to do a lot of education to the public so as they are made aware of what needs to be done on the ground as far as engaging with these people so that they don't come to the street. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Wanakĩigua rũgambi rũu gakĩmenya rĩu ndĩrakĩenda tũgĩcenjie kĩratũ na tũgĩkĩre kĩaraba nĩguo tũkĩhiũke nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore maũndũ kana hihi ciana cia atumia irakĩgariũra kana irakĩgarĩka atĩa. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ atongoria matiganĩte a mathako oro ũndũ ũmwe na athaki nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrakĩrĩ kana ũrakĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa volleyball ũrĩa wagĩtuĩkire wa gũkua kana ũrĩa wakuire mũthenya wa kiumia kũrũmĩrĩra ndwari ya ihinda-inĩ. Mũtongoria ũyũ na ũrĩa ũrakĩũĩkaine ta Waithaka Kĩoni agĩtuĩkire wa gũkua kũrũmĩrĩra ndwari ya ihinda-inĩ. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei oro ũndũ ũmwe na mũthaki wa mũbira wa volleyball nĩ magĩcakaĩte Kĩoni na kuga atĩ arakĩrĩ njamba ĩrakĩrutĩire wĩra-inĩ wake, na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ makĩũrĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya kana sekta-inĩ ya mathako. Kĩoni agĩtanyĩtwo gũgagĩkorwo akĩhurũkio mũthenya wa gatatũ kiumia twerekeire. He has mentored us when we were players. Now I'm a coach. He gave me the chance to be a national team coach. He was now showing me how I can be the leader of this volleyball family. And a sad moment for me in particular, because this news came when we are playing my tournament. And this tournament was supported by Mr. Kioni, because it was the last moment where we were going to have the election, and he came to the draws and he said bye to the volleyball family, because he knew in the 2 weeks time he was going to retire in volleyball. So it's very sad that this news came when it is my tournament. So I have no words. But walked this path, and he has actually cultivated a lot of volleyball in Kenya. He has gone to grassroots to get girls who are so disadvantaged to play the game. He has also mentored leaders who are actually walking in his footsteps to put volleyball on the world. He actually took Kenya for the first time to participate in the World Championship in Japan, where we were not known and we made an impact. Recently, he actually took the team to the highest level in the That is the video. That is the video now. Coach, I Tũgakĩendithĩria bamĩrĩ ya Waithaka Kĩoni, tũgakĩmendithĩria thayũ oro ũndũ ũmwe na sector kana arĩa makĩrĩ sector-inĩ ya mathako, tũgakĩmendithĩria thayũ. Na riboti ĩyo nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya mohoro Mũthingi TV. Ngagĩcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ o kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie nginya hatua. Ngagĩcokeria ngatho ngĩkwĩraga ndikĩoyaga akĩrĩ ũndũ wa kawaida, nĩkĩo ndĩragĩcokeria ngatho cia mwanya oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro ma ithaa rĩrĩ, tũkĩanjĩtio nĩ andĩki aitũ a mohoro, tũkĩanjĩtio nĩ mwandĩki Teti Kariũki wa Nduati, timu ĩyo yothe, ona arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, tũkĩanjĩrĩirio nĩ director wakwa kana mwerekeri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe Lucy Christine, na mũndũ ũgwĩtwo Alexis akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Ngai kwendithĩria mahinda mega, niĩ tũkĩonane mũthenya wa rũciũ ona Ngai twenda. Ũrokĩgĩa na mahinda mega. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.